Kanini na kanene ethi na akuru mekinya monanio-ini maya kumatha ugi na uria mangigacirithia urimi wao, nacio kambuni cia mbembe, urimi wa nguku, waru, fataraitha na ingĩ nyingĩ ciagia na mweke wa kuonania indo na mawĩra maria irutaga. Na kuona aikari ingĩ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ arĩmi, monanio maya mauma kĩguni kũrĩo, kuria meyoneire magetha na monio mbegũ iria njega cia kuhanda iria ikuonagio nĩ kambuni cia urimi itiganĩte na mathoma njĩra cia kũgacĩrithia urimi wao. Riu arĩmi aya nĩ mathomithirio ciĩgiĩ urimi wa ng'ombe cia iria na urimi wa njũkĩ na matarwo ciĩgiĩ mbegũ iria ikinyanĩirie ikĩro iria magĩrĩirwo kũhanda nĩguo magetha mao mongerereke na magĩa mweke wa kũgũra indo iria imakenirie cia urimi. Nĩtũkenete nĩ gũcemania na arĩmi aitũ nĩgetha tũmatarĩrie baadhi ya products iria tũkoragwo nacio, irio kuma cia mifugo yothe kuma ng'ombe, ngũkũ, thungura ona mbarathi. Rĩu nĩ tũrera mũikari wothe wa Naikuru karibu muno gũkũ ATC nĩgetha ũkĩathome ũhoro wa mbembe, soga, mũhĩa, indo ciothe tũkoragwo na mbegũ ciacio. Rĩu kĩrĩa gĩatũma tũke gũkũ na ũrĩa maratũria nĩ kwenda kũmenya ũrĩa mangĩkua indo ici macitware thoko-inĩ iria marĩma kũrĩa. Mũrũgamĩrĩri wa wendia ceceni-inĩ ya Inooro TV Elizabeth Wamaĩ nĩ acokeirie arĩmi ngatho nĩ gwĩkinya monanio-inĩ maya, akĩmerĩra gũtabanagia monanio maya o mwaka na kũrehe ataaramu a ũrĩmi nĩguo arĩmi mathiĩ na mbere na gũthoma na kũgunĩka rĩrĩa mamatha ũgĩ wa ũrĩmi. Na tũrenda kũnyita arĩmi othe tũmere across the country, nĩ tũrĩũkaga o county tũke tũkĩmũthomithagia maũndũ maingĩ mũno ma ũrĩmi. Event yo mũthĩ nĩyo ya mũico ya 2019, no 2020 nĩ tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka counties ciothe tũgĩũkaga na experts aitũ a mwena wa farming mathomithie arĩmi aitũ maũndũ ma kũrĩma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩranĩire kũnyita mbaru arĩmi nĩguo magacĩre ũrĩmi-inĩ na mahote kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre yao. Tũgĩkenaga mũno kuona arĩmi aingĩ mokĩte gĩthomo gũkũ gwitũ, tondũ ithuĩ ta kaunti ya Naikuru nĩ twendete mũno ũrĩmi na ũrĩa mũĩ the last statistics Naikuru nĩ yarĩ ya mbere gũkorwo nĩ yararuta irio iria nyingĩ mũno Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Biũ wa Wambui.